no akenore kito analysis ngenda ko nika ukare hete sensation na muno thini wa internet ona gekoro hi nebia ona ko ni pesa no wira ni thuguri yake tondu thuguri yake ikiri uini ona gekoro nebia mwana othe takinyitie miaka 25 riria brain arakiuga niguo i developaga few ndabatie gukorwo akituika exposed he maundu megie uteti na arakiuga ati teenagers ni makoragwo na tendency yako very quickly kana ni mekaga tumaundu tone hinya muno hatari gwiciria hau mbere na kahinda kau getagwo the raging storms nicio the raging hormones kana times of stress and storm the raging hormones ka period kau kana times of stress and storm na hindi arore kugera handu hau wetukati ndafati ukoro agitoro thini wa maundu megie uteti na magacoka magathie makaria nginya na andu angi sociologist na lecturer kule mwena wa University of Nairobi etagwo Dr. Karamu Kiemo agetekania na Stella Mbogwa uria ndakwira ni expert wa maundu megie children development kana child development na agakiuga ati mwanake ucio ndabati orona hanini ukorwo akingirio maundu megie uteti ndabatie na koguo kaundu kau andu makoretwo makiarĩrĩria muno thĩinĩ wa internet gakiuga nĩ thũgũrĩ yake yes ndirarega nĩ wĩra wake ũrĩa ũngĩkĩmũrehera kanyamũ tondũ na wagĩthiĩ cukuru mũndũ agĩthomaga but bata mũnene wa kũrutwo ũrimũ thĩinĩ wa hakiri nĩ getha ahote gũsurvive na ahote maybe gũgĩthũkũmĩra na koguo na ĩkorwo nĩ thũgũrĩ yake gũtuĩka atĩ nĩ aigĩtwo platform ĩrĩa atabatiĩ gũkorwo akĩigwo tondu ndagikinyitie miaka na ndangihota gwika independent decisions kana decision iria angihota iria angika itingituika ati ni decisions mature koguo na kaundu akoretwo gakiarĩrĩrio muno koguo ona withugũrĩ-inĩ yaku gwĩ kũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩkinyanga nĩ gũkũringana na step ĩrĩa ũgĩkinyĩte kana level ĩrĩa ũgĩkinyĩte thĩinĩ wa thũgũrĩ yaku gwĩ kũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhutia na nĩ gũkĩrĩ na experts magĩkũ advice maũndũ matigarĩte megie thũgũrĩ yaku na ũrĩa ũbatiĩ kũmĩhandle tondũ nĩ ũkoragwo na guidelines haya kama Wangwangi nĩ akũhutĩtie ũhoro wa mũtumia ũmwe na mũtumia ũyũ karũgano gake nĩ ndĩrenda ũkahutia mũno thĩinĩ wa thũgũrĩ tondũ he gĩtonga kĩroka gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtonga gĩkĩ gĩoka gũkũ bũrũri-inĩ egũkorwo e mũndũ ũrĩa mũtongu mũno ũraikara gũkũ Kenya na tũratuĩka atĩ she's going to stand tall above the all known billionaires in Kenya kana egũkorwo arĩ mũndũ ũrĩa mũtongu gũkĩra billionaires arĩa othe tũkĩũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũtumia ũyũ arĩa mathomaga maũndũ megie thũgũrĩ no nyenda gũgũtarĩria karũgendo gake ũrĩa ambĩrĩirie na ũrĩa agĩtongire na nĩ njũĩ atĩ nĩ arũgamaga gavana kũrĩa mwena wa US ti Kenya no nĩ US citizen na nĩ mũndũ ũrĩ igweta thĩinĩ wa kũrĩ andũ arĩa amongst the people kana gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ megie thũgũrĩ stock exchange na maũndũ ta macio kambuni iria iragĩtongoria thĩinĩ wa thĩ kĩbiacara na mũtumia ũyũ etagwo Margaret Whitman gũtuĩkaga nĩ worth $5 billion $5 billion ti milioni $5 billion na nĩ ũrakĩnominatirwo nĩ President Joe Biden akorwo ya ambassador wa US gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mũtumia ũyũ ũrĩa no wa mĩaka ya 65 nĩwe warĩ former CEO kana no warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Hewlett Packard kana HP andũ aingĩ nĩ monaga computer cia HP no ũngĩmoria icio ikĩmaanishaga atĩ matimenyaga imaanishaga Hewlett Packard no ũngĩthiĩ handũ hothe hena computer maybe he computer igĩrĩ ithatũ ndũngĩaga computer ĩmwe yandĩkĩtwo HP na koguo gwĩciria kambuni iria magĩkoragwo makĩng'ang'ana nacio no ta kambuni ta Apple nĩ makoragwo nĩ maragĩka wega na indo ciao cikĩrĩ goro no HP hakorwo atĩ nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo economies of scale ũkoragwo na economies of scale na these economies of scale hau ndathomithirio nĩ mwarimũ wakwa wa business education wetagwo Mr. Muiruri kũrĩa Kireti Secondary School Mr. Muiruri wherever you are hi economies of scale nĩ kuga atĩ no ũkorwo na ngathĩti ĩno ũramĩendia ciringi 500 na nĩ ngorwo na ngathĩti oyo na ndĩramĩendia ciringi 100 koguo we ũkĩendia ngathĩti igĩrĩ nyendetie ngathĩti 200 koguo eventually ngũkorwo na baida nene gũgũkĩra these economies of scale nĩ kwendia indo goro ũkendia nini na economies of scale nĩ kwendia indo nyingĩ ũkendia na bei ya thĩ na baida yaku your profit margin igakorwo ĩkĩnene na gũkĩra mũndũ ũrendia na goro koguo Hewlett Packard
kana HP kambuni ya HP nä acokire ĩkĩgayũkana na gũgĩtukorwo na HP Inc na Hewlett Packard Enterprise na ũyũ nĩwe ũgũkorwo wĩ ambassador ũrĩa mũtongu mũno gũkorwo atĩ kana mũndũ ũrĩa mũtongu mũno gũkorwo atĩ nĩ agĩtuĩka nominated ambassador wa gũtũmwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Joe Biden koguo nĩ arakĩugire atĩ mũtumia no gũka gũkũ na akorwo akĩreplace Kyle McCarthy eherire wĩra-inĩ ũcio thutha wa former president Donald Trump gũkorwo agĩkĩhotwo nĩ Joe Biden. Na President Joe Biden kũmũcagũra gũkũ nĩ kũratuĩka nĩ kaũndũ strategic, very strategic, na nginya Margaret Whitman nĩ augĩte atĩ nĩ very strategic, na koguo nĩ agwĩtĩkĩra wĩra ũcio na nĩ agakiuga atĩ nĩ ara expect kũruta wĩra mwega na thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na koguo nĩ ndĩramenya nĩ kaũndũ gagũkorwo akĩarĩrio mũno gũtuĩka atĩ nĩ gũka mũtumia ũrĩa gũkorwo mũndũ ũrĩa mũtongu mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. So we are looking forward maybe he maũndũ megũkĩ advance na experience yake ndauga no nyenda gũgwetera karũgano kau no itanathiĩ hau nĩ kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ nĩ acontributire makĩria ma ciringi mirioni 55 hĩndĩ ya gũteithĩrĩria president now the serving president Joe Biden wa US campaign-inĩ ciake. Na ndakwĩra atĩ akĩexmate gũkorwo atĩ mũndũ wĩna mbeca ta bilioni 550 nĩ mũndũ worth 550 billion Kenya shillings. Koguo mbeca ciake itingĩgĩthira, ena mbeca nyingĩ mũno, na nĩ kũratuĩka atĩ nginya nĩ atuĩkĩte nĩ akĩrĩtwo thĩinĩ wa Forbes magazine nĩ gũkorwo gĩgũtarĩria na gũtarĩria maybe nĩ akĩlistĩte tondũ mwaka tũrakĩnina mwaka ũyũ na ũrĩa andũ aingĩ magĩtongire kũhĩtũkĩra COVID. Ndĩrari ũhoro wa COVID billionaires arĩa magĩkoretwo makĩnĩmwo so nĩ magathĩti. Ndĩrari ũhoro wa real billionaires arĩa mathondekete genuine money kũhĩtũkĩra kana kumana ona kwĩna kĩng'ũki kĩa COVID, na ũgatuĩka atĩ nĩ kuongererekete andũ makĩria ma 660 thĩinĩ wa Forbes magazine more billionaires, na gũtuĩka atĩ nĩ ta kũrakĩgĩa na a billionaire every 17 hours. O thutha wa mathaa 17 ũkagĩa na billionaire mũgeni, o thutha wa mathaa 17 ũkagĩa na billionaire mũgeni kuma mweri wa March o mwaka ũyũ. Koguo nĩ gũkorwo gĩgũtarĩria ũrĩa Forbes magazine ĩrakĩhinga mwaka na ũrĩa ĩrakiuga ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ na ũrĩa andũ magĩthondekete mbeca na ũrĩa arĩa makĩgwĩte arĩa marĩ thĩinĩ wa list icio cia billionaires ũrĩa makĩgwĩte na maracoka with a boom kana maracoka na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩno ya COVID. Mũtumia ũyũ nĩ augĩte atĩ mamu wao nĩwe arũmagĩrĩra maũndũ marĩa eragwo nĩ mamu wao, tondũ mamu wao nĩ amwĩraga atĩ ona ũngĩkorwo ũgĩtongoria kaũndũ ndũngĩkorwo wĩ perfect, but ningĩ ndũngĩkorwo wĩ mũndũ timid, ndũngĩkorwo wĩ mũndũ ũrĩ ũhotu, yani wĩho ũhana gĩthugu ũreka ũgĩikarĩte gũtirĩ ũndũ kĩngĩka no kwĩrorera na gũkiuga maybe ũrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kwĩra andũ arĩa makĩmũhete wĩra ũcio wa kũrĩa gĩthugu. Mũtumia ũyũ nĩ akoretwo kambuni-inĩ ya eBay na maũndũ megiĩ internet na ũrĩa andũ makũrutaga biacara online, na arakiuga nĩ akoretwo agĩtongoria makambuni multi-million dollar businesses ta kũrĩa Hasbro, nĩ akoretwo Hasbro na agĩsense a very big opportunity, na nĩkĩo akoretwo agĩcenjania mawĩra kauma haha akaruta kawĩra gatagatĩ akaruta kawĩra kangĩ akaruta kawĩra hau twĩra tũingĩ tũtiganĩte, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩrĩa athire kambuni-inĩ ya eBay, kambuni ya eBay eta CEO kana mũrũgamĩrĩri mũnene yarĩ worth 5.7 million US dollars 5.7 million US dollars, na akĩmĩambatia kuma 5.7 million akĩmĩtwara 8 billion thutha wa kahinda ka mĩaka 10. Koguo nĩ mũtumia ũĩ kũruta thũgũrĩ wega na nĩ ũĩ the dynamics na gũcenjia with time, tondũ ũngĩkorwo mũtumia mĩaka 65 agakorwo atĩ ona akorwo hĩndĩ ndakĩrĩ na mĩaka 65 no nĩ arahota kũturn around companies na igakorwo cikĩruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Koguo nĩ mũtumia ũhũrĩrwo ndebe mũno na kambuni ĩyo yatanire 8 billion worth 8 billion US dollars, koguo ta bilioni 800 cia Kenya kuma milioni 570 from milioni 570 akorwo mĩtongoretie kahinda ka mĩaka 10 akamĩkinyithia bilioni 800, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 1998 ũgĩkĩrora
uria dollar yake perform gihinde yo kana uringithanie the Kenyan shilling against the dollar ni ukona ati mutumia ucio ni agithondekire mbeca nyingi muno. Thaici ni akoragwo board ni cia kambuni tiganite, ni akoragwo board ni ya Procter and Gamble, Dropbox, General Motors, no akoragwo board ni ya General Motors, na ni akoragwo national board chair and teach for America. Kogo mutumia uyu kukuhera thorogano gake na gakiuga ati ndukanatigire kugeria, never shy away from trying something. You never know. Tondu wata guikara na wata gwitigira kwanjiria kaundu fulani, andu aingi majagia na makagwa ukaje uginya rio kona kaundu kala perfect kala ringi kangi guteithia. Koguo ndukanatigire kugeria, na niyo advice yake na gakiuga ati rio wagenia muno kuga ati ni arumirira advice ya mamu wao ya ukimwira ati to nginya ukorwo wi perfect. You might be not perfect, but ndungikorwo wi timid, at least ni urona ko gika kaundu. Na niguo bakumeria mathoro hanini ngicokereria gukorwo ngigutariria ciegi fegi ya Imperial Bank uria kuragituika ati Central Bank of Kenya nira kiugire indo no cikendio nigetha mahote ku recover mbeca cia depositors kana makigaga mbeca kou, na no gukorwo ngikuhutiria list gojeria na list ya Forbes joke ndekiriria na uhoro wa fegi ya Imperial iria yakinderanirwo kwi receivership kana gikio thini wa receivership kana kureherwo rugamiriri ero nigetha mone kana hindi indo cia andu itigokiura kana hindi kuhota kurugama ringi. Na oho tugithiaga ririkana no wihotanire mbeca na ngwicire producer witu Toto ni gukorwo agiguthakira advert iyo nigetha gukorwo ukiona uria ubatie gwika nigetha wihotanire mbeca. Ririkana no wihotanire mburi me na no wihotanire mbeca baribari kana wihotanire imwe ya Probox icio ithatu. Tugathikira ihu guko ni gwa TV neno ni thuguri. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwega nie njitagwo Ciro wa GP Ngai witu arokunira irema uhote kwagarara irema cia muturire nginyo kinyanire no kinyanirie cioneki ciaku. Riu no uhote kuigwatira rwimbo irema thiini wa thimu yaku. Ingira thimu-ini yaku uhihinye *860 *914 *860 *914 *860 *914 Ngai witu akurathime na gwike wega na wagarare irema ciothe cia muturire no ture muno. Cia Jesu iriona ningakena ndaciona irema ici mutikandurare. Sherehekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa, guaranteed weekly mega cash prizes, mbuzi za Christmas, hampers na zawadi chungu nzima ndani ya Lotto Mega Christmas. Over 50,000 winners guaranteed. Jishindie hadi shilingi milioni 30 ndani ya daily draws na hadi shilingi milioni 100 ndani ya Mega Jackpot kila Jumatano na Jumamosi. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700, account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na ushinde sasa. Usiseme Merry Christmas, sema Lotto Mega Christmas. Mambo ni mega. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875,
0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Hey Chrissy! Upgrade and chill kwa haya bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+ and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, World Football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Karibu tena muroreri wa Gikuyu TV. Ino nĩ thogore niĩ njĩtagwo Francis Kimani na ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkũ tũrakĩrĩra atĩ biacara nĩ igwĩte kũrĩ andũ magĩthondekete mahũthĩrĩte opportunity ĩyo na kwĩyũkĩria na magekĩrwo thĩinĩ wa Forbes magazine. Forbes magazine nĩo malistaga andũ arĩa makĩrĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ na ta rĩu for example mũthuri ũmwe ũrĩa ũkoretwo rĩu for the 4th year running agĩtongoretie tũratuĩka atĩ no agĩkinyĩire hau ona COVID gũtirĩ ũndũ ĩragiririe atĩ akorwo atĩ nĩ aragĩtirũka oro hanini na mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ etagwo Jeff
ndakoro kana lulu ngenda ukonithia ati ona professional yake gwete no hote go come back, you can come back no hote gukorwo ati ni raki ukiriria. Jeff Bezos ajiririe maundu ma e-commerce, ni maundu megie internet, kuruta wira internet-ine, na akijiririe kambuni ya Amazon. Amejiririe Amazon mwaka wa 1994, you can imagine ni miaka igana mihituku kuma hindi hiyo. Simple calculations, na ajiririe kumanga garage-ine yake kule mushi munene wa Seattle. Seattle kule US, na mwaka uyu July mwezi thano niguo stepile down eta CEO na agituika executive chairman Jeff Bezos. No davoma Forbes magazine niragitwira ati makiri horo wa pandemic ya corona makoga ati kwina andu aingi muno mathondekete mbeca nyingi muno kutukira cryptocurrencies, na igakorwo ati utonga wao ni uragi skyrocket kana ni maratonga na rate ya iguru muno, na magikiruta the 35th annual Forbes magazine, na magikoretwo makiuga ati kwina andu magana matandatu ma 60 otogo gukuthiria hau kabere andu na matuikite billionaires na magatuikwo magituika recognized ni Forbes magazine ni 660 hindi ino ya corona. Maybe more than a year ago niko maji gutara na hari andu acio andu magana mana ite 3 maliste ati kurage na billionaire every after 17 hours. Othutha mathaa 17 ukagia na billionaire mugeni, othutha mathaa 17 billionaire mugeni, othutha mathaa 17 billionaire mugeni, na hari list ino hena andu magana meri ma 10 kuma China. Na ilikana list ya Forbes magazine makirita world billionaires, US makorwo na almost half, na wa China makorwo na almost half. Kogo furi wa China ndio koleto gikawe kama muno ndeturakiria maundu megie thogori no makirita biacara ciao, na ni marakiuga 86% ya andũ mari list ine yo kana gicunjĩ kia 86 kia aria othe mari hau ni makoretwo ni mongererete utonga wao makiria in 1 year's time. Jeff Bezos ndakwira mundu ucio no mutongo muno thiini wa thi, na thaicĩ tokoretie kwa kahinda ka miaka 4, na kuratuika utonga wake wagitarwo ni 177 billion US dollars. 177 billion US dollars. Kwa na kana trillion cigana uguo tumagana trillion tumagana. Kwa mundu uyu ni mundu mutongu ndagirite tubesha, na gacokererwo ni Elon Musk. Elon Musk ndio kule mwana Amazon kana kambuni ya Amazon na Tesla and Amazon, na ndio namba igire thiini wa thi eno tonga wa muigana wa ciringi bilioni 151 billion US dollars. Andu aya marieri mena 13.1 trillion US dollars. 13.1 trillion US dollars. Na hau kafere 2020 mari na only 8 trillion. Kogo ni mogereire trillion ithano hindi no ya corona. Kogo kuna ndu biacara cia na especially ndo marata wira online. Nikyo njira about yoro online muno tondu maundu ni maracenjia and we must change with time. Na kora gituika ati adoshi mari only worth 8 trillion, na hindi kuma mwaka umwe na tumieri ni mogereire trillion ithano marieri, na magakorwo makina mbeca nyingi muno. Bururi wa US ni kurani na andu aingi right now 724 billionaires. They know the latest Forbes magazine list ya dola toku muno thini wa thi. US 724 rumiriro China, na China ha turario horo Hong Kong included na Macau. Hong Kong na Macau turamenya kurakorwo na gucemiciri mihaka na Hong Kong kana fatio korwo ikaretie ta bururi marada gutuika me recognized, but bado maundu macio matirikire marakigo mutaratara-ini na njira igweta China niregaga oguo. China turoga nginya Hong Kong na Macau irani na 698, US 724 billionaires, nayo China 698. Na ndio mahuthagira procedure ihana ati nigetha kumenya utonga wa mundu, mahuthagira
stock exchange rates, stock prices na exchange rates, stock prices na exchange rates, na marakiuga ati matarite kuma March mweri ithano, na kwa ni kwa kuhuteria adorama makire thini wa list ino no kore tole kurikire ho. Jeff Bezos no agitokoretie na ndagura pesa ciake ana pesa nyingi muno 177 trillion US 177 billion US dollars. Akashakiro na bagire ne Elon Musk ena billion 151 dali horo wa dollars tishiringi cia Kenya 151 billion US dollars. Na baida to Bernard Arnold ena 150 billion US dollars. No Bernard Arnold ona na baida to ni utoka wake na family to nimaraga ownership ya biashara na uria ugai wa mbeca cio ukoro ugigikwo koguo no matarito ta family hamwe. Bernard Arnold mari na baida to Bill Gates uria andagi makiga no mutoku muno thini wa thigwo kuri na tuo gitokoretie kahinda ka miaka ina ndako na Jeff Bezos. Bill Gates aroka at a distant fourth koguo ena bainya ena billion igana rĩa mĩrongo ĩrĩ na inya US dollars 124 billion US dollars. Mark Zuckerberg oyo nĩ akire gũkũ bũrũri-inĩ na Mark Zuckerberg no wa United States, Bernard Arnold no wa France, koguo no mũndũ mũtu ũtarĩ wa US ona baithatu. Bernard Arnold and family arĩa makĩrĩ na baithatu. Bill Gates no wa United States, Mark Zuckerberg no wa United States and 97 billion US dollars and placed as number 5. Mudra fotogu wa Tokyo ito tomaga story ciake ni ndo real estate investments eto Warren Buffett. Warren Buffett ena ba idara to kogo na hitoketo ni mwana kweto Mark Zuckerberg. Na Warren Buffett and the worth 96 billion US dollars o no United States. Larry Ellison 93 billion US dollars no United States. Larry Page 91.5 billion US dollars oyo no United States. Sergey Brin United States 89 billion dollars 89 billion US dollars. Mukesh Ambani ndio mtu makule wana wa Ulaya oyo onekanite kuria Asia fururi wa India koguo thini wa Asia uno mutoku muno ena 84.5 billion US dollars 84.5 billion US dollars. Agashokerero ni mundu wa kuma Spain at number 11 Amancio Ortega no wa Spain mwana Amancio Ortega tumeigua kwa Spain ena 77 billion US dollars. Tukashoka tukathie namba ikominegire France Francois Bettencourt Myers and family makiri na otoka ura tuika the worth 73.6 billion US dollars. Na ndoya mato aigiao mokete list no kana mogerire toka hindi no ya corona na koguo no with the situation to your advantage. Number 14 Steve Ballmer no wa US na 68.7 billion US dollars. Tukashoka tukathie kule leo China mundu le mutoku list ya data muno thini wa thi mundu wa mbere wa China no kana number 15 na etagwo Ma Huateng utoka wake ni wa muigana wa shilingi 65.8 billion US dollars. Kwa nta billion magana matatu ma 50 washoka leo ogedi kule na kudi kushukuru kana 16 wa rafuli wa Mexico. Carlos Slim adogene goma kimoyo no etaka in full Carlos Slim Hello and Family number 16 mena 62.8 billion US dollars o ameta kule fuli wa Mexico. Number 21 toka kwa China lege Colin Zheng Huang na 55.3 billion US dollars. Number 24 Guatam Andani and family no India 50.5 US lege mo na kwenda kwa US mudo mutoku muno thini wa fuli wa Japan aronda kana thini wa list ndo teto ni Forbes number 29 na 45.4 billion US dollars 45.4 billion US dollars na etagwo Masayoshi Son yukane Son kane san marito mashimao legine machanga nyama modo. Canada ironekana namba 33 David Thompson and family meno toka mwigana wa shilingi 41.8 billion US dollars. Toka kwa fuli wa Italy toka kwa fuli ya Giovanni
Giovanni Ferrero family yoikaine thini wa biashara na utonga wao kora gituka no amwigana wa ciringi no amwigana wa dola tumenyete kuga ciringi no utonga wa ciringi asa no ni utonga wa mabilioni no utonga wa dollars wakora mundu ucio ena utonga wa 33.7 billion US dollars na no Giovanni Ferrero ndakwira ena 35.1 billion. Hong Kong ikoneka number 43. Li Ka-shing no ena dollar 33.7 billion US dollars. Daro wadai localist ya Forbes magazine Hong Kong de kutetia mudamutogo muno dini wa Russia arakionekana number 51 the ngima nena utonga wa mwigana wa dollar 29.1 billion. Etago ni family etago ya Alexei Mordashov Mordashov and family 29.1 billion US dollars. Dola fulani yoge Austria mudamutogo muno kule Austria aronekana number 56. Dietrich Mateschitz 26.9 billion US dollars. Germany go utetia ikoro kogo dola fulani yoge tarira wetwo uko no India, China, Germany, Chile number 74. mudamutogo muno dino wa Chile kana family ya dogo muno dino wa Chile etago Iris Fontbona Iris Fontbona and family men otoga wa mwigana wa billion 23.3 billion US dollars. Kogo nakena kule akioneka Singapore na ni fundi watu wa economy yao ya kulile na jira egwete muno na jira ya haraka muno mudamutogo muno dino wa Singapore etago Zhang Yong ena otoga wa billion dollar 23 billion US dollars. Billion mirogo 23 billion US dollars. Furudio ga ashokoro Singapore bado mambo yana baite hana mudogire to go Chiengliang ena 21.7 billion US dollars. Bado Singapore na baite tu no mudo akuma furudio shio le mudogo muno dino ade ekereto na baite tu no dino wa Singapore kwa nane na baite to Li Ziting ena 21.5 billion US dollars. Toka kwa furudio wa Sweden we urokira na ba 84 mudamutogo muno dino wa furudio wa Sweden aroka na ba 84 worldwide nena utogo wa mwigana wa Stefan Persson utogo wa 21.3 billion US dollars. Hawa kena matirage tigana muolo washa kwa kila hau kwa Sweden ogadie kurugo kulia ogadi Indonesia na Indonesia wakora mudu itago R Budi Hartono ena ba 86 dini wade ena utogo wa mwigana wa 20.5 billion US dollars. Na ndako ndo ya aikia marogete hidino ya corona na ndako ni hidino ndo mara kutagawira online nikyo nyenda kuhutelia importance ya okoroti ona watu kitikito na duda maudu ma online. France niko kuhutelia na furudi leko gedron ha mogani Thailand mudamutogo muno dino wa Thailand etago Thanin Cheravanont Thanin Cheravanont akili no togo wa 18.1 billion US dollars no Thailand thini wa the aroneka na ba igana ria ithatu Kenya number 110 ale listed recruited on Forbes ya dara togo muno thini wa the ndakora mudo wa fundi yogi Czech Republic Peter Kellner 17.5 billion US dollars. Brazil wana mwa mufirogo mudamutogo muno thini wa Brazil aroneka na ba igana ria 14 etago Young Paulo na family Young Paulo Leman and family menotoka wa 16.9 billion US dollars. Ushoni mudo wa bele Brazil gasoka gona Netherlands mudo family ya dogo muno ileto ya Chelen di Cavallo Heineken adorama makigira ga fugo no makioyi Heineken no mode wa Johi Heineken and family manoneka menotoka wa 16.7 billion US dollars na no hapo makole ya Netherlands. Huko ndio na furuli wa Afrika gaikoro ko gadi ginya namba ke ginya namba 140 namba igana ya 40 ikakora ko ni modo wa kuma Island todo China US ni mara shokera muono lula digra wa furuli mugani modo na moto gudino wa furuli show Island modo na moto ko muneta ko Palonji mystery na kero gele pesa ideno ya COVID ena 14.6 billion US dollars.
Fulio kitona mugeni ole utete listine no Sweden ne utete Sweden, Thailand, Singapore, China, Denmark, China shisha ne utete utile modo de drone na Africa China yes Aliko Dangote aliwa muduno mutoka mwana wa Africa Aliko Dangote no utoto wake ni muigana wa 11.5 billion 11.5 billion US dollars. Na you can imagine 11.5 billion US dollars. No African story Aliko Dangote ole akiri mutog wakolo they know sectors transport, K industry, production, K housing model, almost all of them ginya limiti kobo muduna ko they know Africa and you can imagine ena bawa 91 no mutog no they know Africa na bawa 91 na ena 11.5 billion US dollars na kule mutu mutoko muno ena 177 koko ni atigeto na muigana wa dola igana ya 166 koko ne una neigo makria almost maita 16 17 koko una neigo maita 17 16 ne Jeff ole kule mutoko muno dino ade na dako na ndio magana Bill Gates na dako confirm na dako ya Bill Gates distant fourth ena bainya mudu da do ra higalist ya do magana meri ala to kumuno dino ade au meta foro mugani ha di down di one te kuma da jili ko makuma na bemo ha gero la get through nena 11 billion US dollars ne kuma ko ya foro wa Colombia eta ko Luis Carlos Sarmiento o shekere na ba magana meri ko go ni gwesi diate foro ma itota Kenya ukire modo urapyo kana list yo from number 1 to number 200 no lego na kuhuti ni ati dawa ma Forbes magazine ona no kimito madino adi me no search Forbes 2021 na makrute list issue the world's youngest billionaires include a teenager from Germany, a crypto magnate and Stanford dropout ati mwana kyo nane teenager how did they ma cryptocurrency na alegere sukuru kana ale dropout atigere sukuru Stanford University na nikola tukate almost ado magana matano batwikete billionaires new billionaires ado magana matano hidino ya pandemic na makere ginya na the top richest women in the world 2021 richest billionaires in technology 2021 on a list yo ogigira the new report niyo komiona na ginya rimo makikira ginya na mafururi makadika methodology kana method area makihugagira kurate adwasio niko kutiria tunego higa getiriha na horo wegie fegi ya impiro bana tunejo ya doike okona kiwewe ala makigite pesa ko na niko latwikati ni mali kavete 29.5 billion Kenya shillings na siake da 79.1 na to yate carbon ni atukile fully fledged commercial bank mwezi wa January 1996 wetukati na katika commercial bank no ndiga kolonia ni hapo ndio mathina maingi muno na gikoro ati andu ni marona te kobwa na nikola gituika riu mandikite gatheti-ini maundu megie thuguri makandika last hope for Imperial Bank depositors as assets sale okayed yani indo cia bengi no ciendio akorwo manyumba kuria guothe ke invested no ciendio nigetha mahote kurikava mbeca cia andu aria makidepositete mbeca kuria nitoi ati andu aingi managite mbeca riria bengi cia gituika ati ni cia hara na koguo riu nikora gituika ati Central Bank ne kiugite ati indo no cikiendio nigetha andu aya makihote kurikava mbeca cia na makiugite regulator approves liquidation process paving the way for sale of remaining assets to unlock 49.5 billion still stuck in the failed lender fegino ni akihanaga mbeca na nikora gituika ati indo icio cikwendio nigetha mahote kurikava muigana wa ciringi bilioni 49.5 billion Kenya shillings kogo assets cia fegino niko ni kwendio kogo ndo matiga yako no aswase na makigithite mbeca kou mbeca cianyu mohota kurikava ni njitako Francis Kimarina anyenda gucokia ngatho muno turokanire muthenya wa Monday muthenya Friday kogo juge thayo tukirorera guthi kule mwena wa Kasarani ndirero kule mwena wa Allsops
farafara ko itira tukika ni uria andu makirunganite magithie aria makoro mari afuasi aba magithie kuria Kasarani kona uria baba egukiuga likana niguo arakenjiriria kana arazindua kana kuruguria azimio la umoja ndashokia gatho ndo akonyi ndorera thina mbere kurora Eko TV nigetha jehere na likana no ihotanire Probox goko Eko TV tunyitanire na loto uria fatie gwika no kwa thimo yaku thie kwa M-Pesa paybill 77700 account name wandike Gikuyu hau tukariganirwo hau niho key account name wandike Gikuyu utume muigana wa ciringi 50 nginya 1000 na nigetha uingĩrio thĩinĩ wa draw ya Probox no ihotanire mbũri na mbeca baribari na mamilioni ma mbeca ohota kuigua ulihotanire milioni 50 kana ciringi milioni 1 kuma kũrĩa kwa loto. Kwa heri kwa sasa na ugerie mũnyaka ũcio.